ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire njũrũ ndani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ titũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũgeithia na gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnibuata. Nĩ ngoretwo ngĩkwĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 322 726 0725 322 726. Nĩ gũkoretwo na kaũndũ ngoretwo ngĩciria andũ arĩa makoretwo na wendi wa kũina no makaga ũhoti, na ngeciria nĩ wega ndũgamĩrĩre nuthu ya mbeca cia mũndũ o wothe ũnjĩroragĩra na neriragĩria kũina. Wona woka actually tũkoretwo tũkĩrĩha rwĩmbo kuma 10,000 ũkarekoda audio, 15,000 ũkarekoda audio, na nĩ ngoretwo ngĩciria nĩ wega ngũrĩhĩre kĩndũ kĩmwe. Warĩha 10,000 thĩinĩ wa studio nina ngakũrũgamĩra indo icio ingĩ ciothe hamwe na arata akwa tũnyitanĩire metagwo Diamond Achievers. Na nĩ ngwenda nĩ tondũ andũ manaigua riboti nyingĩ mũno cia studios, rĩngĩ agakorwo areciria kĩndũ aretirwo kĩndũ kĩhũthũ. Ririkana atĩ Diamond Achievers nĩkuo tũkoretwo tũkĩinĩra na nĩkuo nyinĩire nyĩmbo ciakwa ciganona na most of my songs iria ciũĩkaine. Na nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni gũkũ tũrĩ nĩ kwa Diamond Achievers arĩa makoretwo marĩ agũkũ. Karibuni sana. Warĩkia kũingĩra Diamond Achievers ũkaga ũkanyitwo ũgeni gĩikaro gĩkĩ. Yes, mwathani ekumio dada yangu. Wanyitwo woka gĩikaro gĩkĩ arĩa matoĩ nĩ tũgĩte na kĩndũ gĩtagwo white screen. Haha nĩho hakoretwo andũ makĩoera thenema, nĩ njũĩ no wage kũnyona wega nĩ tondũ rangi wakwa nĩ ũhana wa white screen. Haha nĩho andũ makoretwo makĩoerwo thenema. Warĩkia kuoywo thenema ĩkaeditwo na mũthenya ũcio ũkainũka na video yaku. Ndũgĩkarĩbwo ũguo, nĩ haha nĩ reception. Warĩkia kũingĩra gũkũ kwa Diamond Achievers reception, haha nĩ production ya live. Nĩ tũkoretwo tũgĩka live broadcasting. Ici nĩ machine cia live broadcasting. Woka ũgũkorwo ũkĩhonjua haha live from this nĩ kũrĩ ũndũ ĩkoretwo ĩgĩkĩbangwo na ĩgatuĩka kĩrathimo mũno kũrĩ andũ arĩa makoretwo rĩngĩ mũndũ ũrenda kũ-market ũini wake online. Wakinya gũkũ kũrĩ ũrĩa tũrakũ-market thĩinĩ wa Facebook, ũbuate Facebook ya Njerũ Thĩga nĩ ũkuona, na tũgacoka tũgakũ-market thĩinĩ wa YouTube. Rĩu rĩ ndũgĩkarĩbwo na gũkũ ngĩkuonie studio ĩrĩa ĩkĩhana thaa ici. Kwĩna production ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa studio, na koguo tũtikũmuonia mũno, ndũkuonio mũno, no warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩ ũgũka gũkũ nĩ ũgũkora producer Eoni agĩgĩ-produce, no rĩu tũtikwaria nake mũno tondũ akĩrĩ wĩra na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Then nĩ tũrĩ na production ya video production. Haha nĩho warĩkia kũingĩra na kũrutĩrwo rwĩmbo audio kũu. Ĩno nayo nĩ nyũmba ya video production. Rĩu gũkũ nĩkuo video nĩ ũgũkĩnyona haha, mũndũ wakwa wa kamera nĩ ũkũnyona nani haha ndĩna kĩndũ kĩroka kĩerũ kana kĩndũ gĩgũka thĩinĩ wa YouTube ithaa rĩngĩ. Warĩkia kwĩrora nĩ ũkuona ithaa rĩngĩ kĩndũ gĩkuma. Rĩu wakĩrĩkia maũndũ mau mothe tũkĩthiĩ na wega. Rĩu mwathani arokĩgocwo. So njuge Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Thiĩ na mbere na kũbuata, na nĩ wega kwĩrĩra mũndũ ũngĩ ũmwĩre Njerũ Thĩga nĩ ararũgamĩrĩra half, unatiga half. Ndĩrakwĩra tu ũrabatarwo 10,000. Warĩha 10,000 nĩ video na audio, ũkaruta video ya ũini waku na ũkaruta audio. Icio ingĩ warĩa tu kĩndũ kĩmwe, warĩa audio yaku 10,000, icio ingĩ ciothe ndũkamake ũkarũgamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na ni nĩ ngũrĩha icio ingĩ ciothe tũnyitanĩire na arata akwa megwĩtwo Diamond Achievers. Na weka ũguo rĩ
ni watungatira Ngai, then thutha woguo tugacoka tugakwendia thiini wa Facebook ya Njeru Thiga, tugakuria ciuria igiri ithatu na YouTube. Riu ndungikiuga wakinire na nyimbo ciaku igikoma, we niwe wendaga nyimbo ciaku cikome. Namba yakwa ya thimu o ringi ni 0725 322 726 0725 322 726. Na hindi yo ndiamenyaga ati ni njigirwe wa ithaka, ni muthamaki. Ngai amurathime.